Congratulations. Hamwe na arĩa mahumbirwo thũmbĩ igongona-inĩ rĩu rĩrĩa rĩgũtongoretio nĩ Vice Chancellor wa thukuru ũcio Professor Peter Mbithi nĩ chairman wa bengi ya Equity Peter Mũnga ũrĩa ũhumbirwo thũmbĩ ya mwanya ĩrĩa yũĩkaine ta Honorary Doctorate. Angĩ nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũcirithania mũnene Nancy Baraza na ũrĩa warĩ mũnene wa borithi David Kimaiyo. Nakuo kũngĩ obithaa mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Dr. Stanley Kamau nĩ athingatĩte thirikari cia kaunti cigĩe na ngirimiti na gĩkundi kĩu nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thukuru ciothe cia mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ ciatambirio maĩ. Na igũrũ rĩa mbeca cia andũ akũrũ, Kamau nĩ orĩtie thirikari ĩtigĩrĩre atĩ mbeca iria ĩrutaga nĩ ciakinyĩra andũ arĩa agĩrĩru kũna arĩa maracibatara ũkũrũ-inĩ wao. Ũrĩa ingĩenda kwĩra acũcũ na aguka na andũ arĩa othe akũrũ kana andũ arĩa maroraga andũ acio nĩ atĩ gũtirĩ ona ndururu yagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩgetha mũndũ aheo kĩgĩna kĩu. Kĩgĩna kĩu kĩheanagwo tũhũ, gũtirĩ mũndũ register kĩgĩna-inĩ kĩu ona ona aheanaga ona kĩ ona kĩ. Koguo mũndũ waigua agĩkwĩra ũrute onokorwo nĩ ndururu kana nĩ ciringi nĩgetha wandĩkithio nĩ ũndũ wa kĩgĩna kĩu, ũmenye ũcio nĩ mũici na arenda gũkũiyĩra mbia ciaku. Na mũthia nĩ atĩ ndagĩtarĩ wa maigĩrĩra Mũgo wa Irimũ agũthiĩ na mbere gũikara rũmande thutha wa John Ngũgĩ ũrĩa wamũrutĩire taitũ ya mũgũnda nĩguo igoti rĩmũrekererie gwĩtia taitũ yake akiuga nĩarenda kuoya ngombo akĩhũthĩra taitũ ĩyo. Ihoya rĩrĩ nĩrĩtĩkĩrirwo nĩ Jaji Daniel Ogembo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.